Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩkũharĩrĩirio cukuru-inĩ wa mathomo ma thirikari gĩkũrehete hamwe maabitha rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa thĩinĩ matongoretio nĩ Minister Dr. Fred Matiang'i. Itanya inene rĩa gĩikaro gĩkĩ arĩ kũrutĩra raia a mabũrũri ma nanja arĩa marĩ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho. In the next 3 months until the end of November, we have to remove from our midst people who are here without the requisite documents. You are the people who are going to do this. The Inspector General tells me he has had a briefing with the regional police commanders, and we are giving you the tools you need. We are giving you the record of everyone who has a work permit, and others who should be in Kenya. If you cannot access it electronically, you have a hard copy in your office, at the police station, everywhere. Akiheana muhano wa raia a bũrũri wa China arĩa manyitĩkanĩte matũũra-inĩ magĩkĩra macini cia gũthaka marĩ, augĩte namba ya andũ arĩa matarĩ na marũa ma gũkorwo makĩruta wĩra bũrũri-inĩ nĩ makĩria ma 4,000. The number of drug dealers who are operating out of Nairobi, claiming that they are married to our girls, is amazing. And when they are arrested, they say, no, I'm married to a Kenyan. They are not married to any Kenyan. They are misusing our children. And the law is very clear. Kialangwa will take us through. You not only must have a certificate. If your marriage is less than 3 years old, even with a marriage certificate, you still need a work permit. Nĩguo kũrigĩrĩria thĩna ũyũ gũthiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩrutĩte watho mwerũ wa marũa ma ũruti wa wĩra marĩa maraheanagwo kũrĩ andũ makinya gũkũ bũrũri-inĩ. That process has been abused, and we now have to clean up. We have now stopped processing work permits for anybody while they're in the country. They have to apply for their work permit from wherever they are. They get it before they arrive here. Kuna makamishina icigo-inĩ itiganĩte nĩo magũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria birigiceni ĩno nĩ macabithĩirio ũrĩa watho ugĩte igũrũ rĩa andũ kuma mabũrũri ma nanja gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũmahotithia ona gũthomithia mũingĩ nĩguo mahote kũnyitanĩra nao kũrutũrũra andũ aya. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.